Mũirĩtu wa mĩaka 20 nĩahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi Kiambu thutha wa kũhithũkĩrwo arĩ na bangi mĩthogoto 2,000 ĩrĩa kũringana na borithi nĩ ya mũigana wa ciringi 110,000 ambayo kwa misokoto tumepata 1,767. Vile tumepata makaratasi ambayo inatumika kuroll ile bangi, mabesheni ambayo pia huwa yanawekwa hiyo bangi, magunia, na vile tukapata hata bangi nyingine ambayo haikuwa imeroliwa takribani kilo 100.3. Chifu wale afai Anton Kariuki niwe utongoretie mũngũrũrio ũyũ thutha wa kũheo mũhwa nĩ aikari arĩa maherithĩkĩte nĩ ciana ciao kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa na njohi cia ndũgũgio. Na nikio tahota gwĩta aya twĩ nao na tahota kũnyita bangi ĩrĩkũ ingĩhoya andũ a gũkũ rũthirũ-inĩ ona waremwo nĩ kũnjĩra niĩ nĩ akore mũthuri wa itũra, mũtumia wa itũra amwĩre oke anginyĩrie. Kũringana na komanda wa borithi Kiambu Francis Njomo augĩte borithi Kiambu makoretwo makĩheo mũhwa wa bangi na ndawa cia kũrebia kwendio mũciĩ-inĩ kwa ekũĩrwo aya no marahota kũmahithũkĩra na gũikia mũirĩtu ũyũ ngono gũkũ nyina agĩthara. Tumeweza kupata suspect mmoja, lakini yule mtuhumiwa mkuu zaidi hatujaweza kumpata, lakini bado tunaendelea na uchunguzi na kumfuatilia kwa karibu. Hizo pesa ambazo ni 1,050 ni zile ambazo walikuwa wameuza kwa siku ya leo. Kwa sasa letu kubwa hapa ni kupeleka mtu kotini ili aweze kupata haki yake na wananchi pia wapate haki yao. Mũingĩ nĩ ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa aya gũikio ngono magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao kumana na ndawa ici kwenderio hakuhĩ na mĩciĩ kwao. Nĩ maregire wĩra haya mendaga kũnyua bangi wamera mahe wĩra ona wa mĩako wĩra matingi maruta mũthenya ũcio wamarĩha makamba kũnyua mbia cigathira. Njohi na bangi nĩ citũkĩtie kĩ? Oya we mũciari ũrehinyĩrĩria atĩ nĩ mwana ũrarehe cukuru ũkehinyĩria kũmũrĩhĩra nyũmba, kũmũheaga gĩa kũrĩa, ũkarĩha school fees, na finally ciana icio ti gũthoma irathoma, mbeca icio ona maranyua bangi makaga nginya gĩa kũrĩa, makanyitaga nginya indo cia nyũmba, ũrĩrĩ makendia meko makomage thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.